Ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũcenjie mbaũ, tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ngũrani ngũrani. Ũndũ ũrĩa tũrenda twarĩrĩrie rũcinĩ rũrũ, nĩ tũragĩire na mũthigari, Inspector General mwerũ wa borithi etagwo Hilary Mutyambai. Mutyambai, wĩra ũrĩa ũmũgũmĩire kana ũrĩa ũmũkũrĩire maitho nĩ wĩra mũnene mũno, no gũtirĩ wĩra mũnene ũgũmĩire Mutyambai ta wĩra wa kũnyitithania raia na mũthigari. Na ngiuga kũmanyitithania, ndĩrauga atĩrĩrĩ, kũgeria kũ improve relationship kana ũrĩa tũikaranagia ithuĩ twĩta raia, ũrĩa tũikaranagia na thigari. Njĩra ĩmwe ĩrĩa thirikari ĩrageririe gũkorwo ĩkĩgeria kũ improve relationship ĩyo nĩ kweheria thigari kuma kwĩ nyũmba iria maraikaraga mbere, kana kũmeheria kũrĩa marathiaga gũikara specific. Nĩ wamenya harĩa nĩ tũraugaga iria nyũmba cikaragwo nĩ thigari, rĩu gũtirĩ ũndũ ta ũcio rĩngĩ. Nĩ maratigire kũheo nyũmba, maraheo house allowance nĩgetha mũndũ athiĩ akeyethere nyũmba kũrĩa ekũhota kũrĩha. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩrana mũno na nĩ twanjĩtie kũingĩrana mũno na thigari, na nĩ twanjĩrĩtie kũnyitanĩra na thigari mũno. Ũndũ ũcio nĩ ũragwĩkĩra muoyo ĩ, kana nĩ ũrona haha nĩ gũte? Nĩkĩo twĩ haha, twĩna mtetezi wa polisi. Ndũgame, ndũkandathe. Ĩĩ, ndĩrageithĩka mũno Good mũno. morning, sir. Ĩĩ, ũrĩa Ũhoro ũkwega? waku? Nĩ mwega Niĩ mũno. ndĩrĩ o mwega, Mwangi. Ndirĩ na ũru ona hanini. Wa mbere, nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũkinya gũkũ kwanyu. Na hĩndĩ ĩyo ũrathoma message haha, nĩ ndona ũhoro ũcio ũrĩ ũhoro wa bata mũno, tondũ nĩ ndona Kameme ĩna eroreri aingĩ mũno, tondũ ona nĩguo ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, message ici ciothe ndĩrona ũgĩthomaga cirathiĩ hakuhĩ gũkinya 2 mirioni ici, no ũgĩthome ũmũthĩ? Rĩu ndona No tũtirĩ Kameme nĩ mũthenya mũgima kaingĩrĩte. tũrathoma. Ĩĩ, no nĩ ndona Kameme nĩ kaingĩrĩte mũno, gakaingĩra boni marũ cia andũ, na ũhoro ũcio wakĩagĩrĩra mũno, na nĩ tũrakena mũno tondũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩtongoria mũno. Ngai witũ nĩ mwega. Especially gũkũ twaragia ruga ĩno twaragia, ona acio angĩ, tondũ kwĩ hĩndĩ njĩra ya gũthiĩ na haha Naroko, ndiũĩ Maathai nacio nĩ ciamenyire Gĩkũyũ mũno. Na ũhoro ũcio rĩu ũkona kuu nakuo no Kameme. Rĩu no tũgacokia Ngai ngatho mũno na hau mũkinyĩire, mũkinyĩre hau na maũndũ maya mothe magĩrĩre, na nĩkĩo ndĩrona nĩ mwagĩrĩire kũrehe programu nyingĩ mũno, ona ta rĩu ĩno, rĩu maũndũ maya ma thirikari na borithi na maũndũ maya magĩũka wega Tũngĩaga mũno. kwarĩrĩria maũndũ macio, no tũkorwo tũkĩruta wĩra wa kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Nĩguo. Na tũkenaga mũno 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 nĩ tondũ mwĩroreri ũndũ ũyũ wĩra ũrĩa tũrutaga ũkoragwo wĩ demand nene kuma kwĩ mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera, nĩwe ũtwĩraga nĩkĩ arenda kuona na nĩkĩ atarenda kuona. Hapo sasa Na ũhoro ũcio Ndũngĩgeithania. wagĩagĩrĩra mũno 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 na ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mwega mũno. Na rĩu nĩ ndaigua wakĩgweta hanini, na harĩ mũndũ Amba ũkũnjĩrĩte ũgeithanie. ndakinya aona ndakinya rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Julius Kinuthia, nĩguo karĩ harĩa Murang'a, nĩ aigithĩtie kĩrĩra mĩaka mĩingĩ mũno. Ona anjĩraga mwarimũ wake arĩ Nyatha ũrĩa wamugithagia kĩrĩra. Rĩu ona nĩ nguonaga ona hĩndĩ ĩyo mũkwaragia na seneta arĩ mũrutwo wake wa kũrĩa Murang'a. Rĩu koguo rĩu nĩ akĩrutĩte wĩra mũnene mũno, na wĩra ũcio wa kũruta ũhoro wa Ngai rĩ, ona ũyũ wa gũcokia andũ mũkaro rĩ, no ũyũ mũraruta mũingĩ mũno na Kameme, no nginya mũkarathimwo nĩ Ngai, tondũ mũthuri ũcio rĩu ena mĩaka 101 na no athiaga mũgũnda, no arĩaga gatheri. Allah. Nĩwĩkaga atĩ nĩ tũcokagĩria ngatho mũno nĩ tondũ wa mũthuri ũcio. Tũcoke tũcokie ngatho nĩ tondũ waroreri angĩ mauma haha Nairobi, haha White House, a Jose na arĩa angĩ haha mũkawa ũrĩ haha. Nĩ twarĩ hau hwaĩ na OCPD, twanyuaga cai hau, tũkĩgeria gũkĩrora maũndũ ũrĩa mahana, tondũ harĩa Kenya mpya ĩkuagĩra, nĩ hakoretwo na gocogoco nyingĩ mũno. Rĩu nĩ arendaga onake kwĩroragĩra ũrĩa gũthiaga na mbere. Ndũĩ rĩmwe andũ matimenyaga borithi ici ona itikomaga. We hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ toro rĩ, nake arĩ kĩ arĩ wĩra, akĩruta wĩra. Ĩ, nĩ Na maũndũ ũgeithanirie? macio mothe magagĩũka wega. Tũgakiuga atĩrĩ, o harĩa mwĩroreri witũ akĩrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, kũrĩa Nyĩrĩ, kũrĩa maikaraga Acami, kũrĩa Hoitiraino, harĩa Mama Shiro, haha Limuru, na Mũngai haha makoragwo na mũkawa haha Limuru, andũ acio othe moka manjĩra ngageithanagia maita marĩ mothe. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, maũndũ macio nĩ makĩagĩrĩire. Ona angĩ marĩ haha Tomboya haha Peter mendagia computer haha na maũndũ macio, andũ acio nĩ aingĩ mũno. Tũcoke tuge andũ arĩa othe twĩ nao atetea police in Kenya, tondũ nĩ aingĩ mũno, tondũ gũtirĩ kũndũ tũtarĩ o mũndũ constituency. Kwa Limuru harĩ madamu ũgwĩtwo Grace ũrĩa haha kĩrĩa, kwĩna patron, acio othe nĩ ega. Ona kũrĩ angĩ ma diaspora, ona merĩga gũtwĩrorera haha, makaigua na nĩ magũka mweri-inĩ wa Ona tiga honge kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na gũthoma message. Maũndũ macio magĩkauma, tũgagĩcokia ngatho mũno na tũgakena mũno. Reke ngwĩra tũgwĩka. Nĩguo. Tũkũmũhe show na Mũthoni wa Kĩrumba. Tũkũmũhe show na Mũthoni wa Kĩrumba. Thengiũ mũno nĩ gũroka. Thengiũ mũno, Twaranĩrie. ndakena mũno. Mũndũ waku nĩ aragĩthire. Ĩĩ, mũndũ ũgwĩtwo Boineti nĩ Nĩ arathire. aragĩthire. Na nĩ ũkĩũĩ mũthuri ũcio, ndũĩ ti mũthuri wa mĩario mĩingĩ. Ona ũngĩrathire kũrĩa gwake wabici yakũragia, "We chairman, unataka tufanye nini?" No njetereire ũndũ ũrĩa kũrĩ we. Akanjĩra, ngamwĩra nataka kufanya hivi, akafanya hiyo tiki hiyo, endelea kufanya. Ndarĩ na maũndũ maingĩ. Service yake rĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa anjirie wĩra rĩ, Nĩguo. Tondu ni aganitwo muno ni andu aingi muno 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 ngwiciria ni tondu ndakoragwo na huihui nyingi niguo ndukamukora anga ni etire press conference itari na njira anga ni umuonire anga ku ni wathikiriria hindi ria gwatuikire tamu yake ni guthire arathire na andu tukiarĩrĩria maundu ma security haha ri ukaigua andu ni maramũiyũkia muno andu ni maramwendete muno kuringana nawe ri kwendwo na kuruta wira ni maundu meri tofauti na we ni uwi muno horo wigie uruti wa wira kuringana nawe na uria thigari cikoretwo haria oereire before 2015 na haria aratigire police service iri 2019 ri reaction yaku niki kana urona arutite wira ha thank you muno ni tondu wa kiuria kiu wa mbere politically correct maundu macio ni maundu ma bata muno no uria wa mbere twagire kumenya ni atiriri o mundu wothe ni ari murutire wake wa wira na ni kuri uria mundu atongoragia wira wake agithiaga na mbere riu muthuri uyu gwitwo Boinnet ri ni arutire wira munene muno tondu ni ngukimenya nginya ona ari kuria matura-ini kwi hindi ari munene kuria Central kwi hindi ari Rift Valley na ni ukona nginya ona hindi yothe akorwo kuu ni ukuigua nginya ona officer aria angi mari nao ni maramutugiria muno tondu wa mbere ngui ndendaga ndakwenda gocogoco na ni akwenda urute wira waku kuringana na uria wagire na guthie kindu kia bata thiini wa organization ta riu ugitikira talent ciaku cirutithie wira kuringana na uria ciagiriire riu ni arendaga o mundu wothe arute wira uria wagiriire nikio kuona guo okorwo ni ta urugamiriire Kenya Borithi bwana Mbugua uyu ungi nake urugamiriire AP aria angi nao kuria marugamiriire kuria ni DCI Kinoti o mundu wothe akaheo freedom ya kuruta wira na andu acio nona maruta wira biu nginya ona ukona atagwo inspector general tondu ni amarekereirie ni amahete freedom yo mundu eke atia no riu gukiri angi no ati kaundu gothe wige kana uria agenda arenda hingo ciothe gwakorwo muromo-ini ki riu wira ukaga kurutika tukoiga atiriri kahinda kau Boinnet aikara hau tondu ni ukui irakiri force na hau mbere-ini riu yatuikire service na uhoro ucio ni matimenyaga tambotige bwana Faris tondu andu aingi mutimenyaga riri tondu haria ndirenda twerekere ni haria ha uria tugũikarania nao niguo haha ha kuga ti force anymore ni service iri ndigwiciria ithuĩ twĩ ta Kenya na gũkũ barabara-inĩ twacemania nao rĩ tũtimenyaga kana nĩ force tũtirĩ tũrataũkwo biũ tũtirĩ tũrataũkwo atĩrĩrĩ nĩ force ĩno force na service rĩ ngũrani nĩ kĩ service ni kuga atĩrĩrĩ tene gwĩkaga ũguo katiba karĩa gakũrũ nĩ ũgũkĩmenya thĩinĩ wa bũrũri wothe nĩguo rũe no ndaigĩke itha ni mwena mũru kana nĩ mwena mwega rĩ mũndũ wothe ũtũmĩkaga nĩ mũborithi tondũ nĩwe mandated nĩ bũrũri ũcio akorwo na mĩcinga akorwo na hinya ũcio na maũndũ macio mothe rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩrĩ na koigia takĩrwo rĩ borithi nĩ irahũthĩka na njĩra njũru mũno tondũ either ũrĩ right kana ũrĩ wrong rĩu okorwo rĩu nĩ maũndũ maya wonaga ma maandamano tondũ nĩmo marehage ngucanio mũno ũkona hĩndĩ ya magucania kũrĩ mũndũ ũtarenda maũndũ macio na hĩndĩ ĩrĩa gũka handũ amonererio amwagĩrĩire gwĩka maandamano manyu na piketini rĩ magoka makambĩrĩria kũmũrumia makamahũra na kĩrĩa na rĩu maũndũ macio ona hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ gũkũ rĩ mona hana ta mariganĩire tondũ rĩu rĩ ona kwagĩa maandamano rĩ wonaga andũ mathiĩte marũmĩrĩirwo nĩ borithi na thutha angĩ ũkona makũnjĩte ithiũ ũru mũno no still ũkĩmenya kĩrĩndĩ gĩkĩ nakĩo nĩ kĩrĩa kĩa mutha gĩtigicenjetie gũkĩrĩ makĩrĩ na maũndũ mao kũrĩ marĩ ũrũme wao kũrĩ na maũndũ ma mangĩ na kũrĩ ũrenda kuga na kũrĩ ũrenda kuga maũndũ marĩa ndĩreka rĩ nĩ magĩrĩire na hĩndĩ ĩrĩa ũreka maũndũ marĩa ũreka rĩ nĩ ũrahinyĩrĩria mũndũ ũcio ũngĩ kana nĩ ũrathiĩ gũthũkia indo ciene ndũyũ mũthigari nake nĩkĩo akĩrĩ ho no nginya akĩruta wĩra wake koguo rĩu rĩ rĩu kaboci kau rĩngĩ koneka nĩ kagĩrĩire tondũ ona Jesũ oigire atĩrĩrĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩthomithia andũ maigue kũrĩ hĩndĩ ũngĩmahũra kĩboko maigue kũrĩ hĩndĩ tondũ nĩ raia nĩ dunia nĩguo ĩkoragwo ĩhana koguo andũ onao rĩ no mĩrenga tofauti no tũkoiga atĩrĩrĩ ũrĩa service ikoretwo ya borithi itũ ya Kenya rĩ nĩ ĩcenjetie mũno ona rĩu onawe ũgĩthiĩ harĩa nĩ wona ũngĩthiĩ ta OB-inĩ ndiũĩ kana nĩ ũkĩrega gũthiĩ OB-inĩ makwĩraga excuse me sir kwĩna kaũndũ ũkwenda tũgũteithĩrĩrie kũna maũndũ macio nĩ macenjirie mũno na kũrĩa gũtakinyĩrĩirwo rĩ no tũrathiĩ tũgĩkaga atĩa tondũ na mũthenya ũmwe atĩrĩrĩ ũndũ ũmwe wahanĩkire kwarĩ last year kana kwarĩ last year but one ũcio kwarĩ last year hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire thigari itigũcoka kũheo nyũmba mareheagwo house allowance mundu athie akiyethere nyumba kuria kwenda guikara na guikaranie na andu na haha ndio ndirenda gukuingĩrio nawe mwiroreri witu thiini wa ndereti ino tondu thigari thikũ ici iraikarania na ithuĩ na nĩ watho noguo nĩguo gwatuĩkire noguo nĩguo gũikara ũyũ ti ũndũ ũgũcenjagia watĩra Ũguo nĩguo tũrĩikaranagia na thigari. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we nĩ ũraigua wĩ comfortable gũikarania na mũthigari kana nĩ ũraigua ngunyĩrĩra, nĩ ũraigua handũ ũguo ũkaigua magigi kana ũkaigua gĩthithimũkwo ũguo? Twĩre na namba ya gũtũhũrĩra thimũ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Nĩ ũraigua wĩ comfortable gũikarania na mũthigari eta neighbor yaku kana nĩ ũraigua ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno we kuona atĩ mũndũ ũrĩa ũikaranagia nake hau nĩ mũthigari? Ũndũ ũcio wahĩtũkio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wahĩtũkirio rĩ, nĩguo thigari ciawoereirie na njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere ũhoro ũcio ndwakĩrĩ ũhoro mũhũthũ, tondũ kũringana na ũrĩa ũmenyerete gwĩka maũndũ maku, ũngĩcenjio oro hanini rĩ, rĩngĩ nĩ ũkuona ta gweka atĩa. No nĩ kwagĩire na ithomo nyingĩ mũno cia andũ acio kwamba kũharĩrio, kwĩrwo ũrĩa mwagĩrĩire gũikarania na raia. Rĩu nĩ hau ũkũgwetaga ũhoro wa service, mũmenye rĩu nĩ service ĩkoragwo kuo. Ndwakĩrĩ ũndũ mũhũthũ tondũ nĩ twagĩthiaga mĩcemanio, na nĩ ũkũigua makiuga rĩu we bwana chairman rĩ, rĩu wakiuga biũ tũgĩthiĩ tũgĩke atĩ na andũ arĩa no ũkona maũndũ macio arĩa mokire, tondũ nĩ macokire gũka makĩ-understandaga thutha-inĩ. Ona nĩ manjĩra njũka ibindi-inĩ ta ici ndegane na maũndũ macio. No hĩndĩ ĩrĩa tũikarire thĩ na leadership yao na bwana Mbugua, nĩ tũkũmũcokeria ngatho mũno, nĩ arutĩte wĩra mwega mũno, the deputy inspector general. Nĩ ageretio, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ mũcemanio-inĩ nĩ nyonaga eta kĩhĩri kĩa borithi, akamera tambai mwambe mũthikĩrĩrie ũhoro ũrĩa mũthuri ũyũ agwĩka atĩa, na nĩ mathiĩte makĩ appreciate ama. Rĩu no tũmũcokerie ngatho o harĩa akĩrĩ. Tuge atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ gũcenjio kũringana na ũrĩa wĩkaga, maũndũ macio matikoragwo me mahũthũ. No hĩndĩ ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ kũrĩa raia-inĩ, magathiĩ magĩkaga atĩ maũndũ macio nĩ mathiĩte makĩme-embrace-aga, na magĩũkaga wega. Nake mwena ũrĩa ũngĩ wa raia nake rĩ, nake raia nake nĩ ũgũkĩona no arakĩritũhĩrwo, tondũ rĩu wa mbere mentality ĩrĩa tugaga twakũrire nayo nginya onayo ũrĩ o kanini, wonaga mũthigari ũkora na ndwĩhirie, ũkona mũndũ ũrĩa ũngĩ nake tũrĩga gũthiĩ na mũmbunge na gũkũ Murang'a, akuhĩrĩria road block, ũkona he kaũndũ arenda gũikara. Na akĩrĩ mũtongoria, rĩu ũkona kwĩ mentality twagĩire. No nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho mũno, tondũ maũndũ macio no tũrathiĩ tũgĩcenjagia, no tũragĩthiĩ tũkĩmaragia mũno, tondũ maũndũ namo makwenda kwario mũno. Na andũ maigĩrĩre kandi ciao metha-inĩ, matige gũcihumbĩra, nĩguo maũndũ macio meke atĩa. Na rĩu ona ũngĩrora ta rĩu rate crime ya ĩyo ũrĩa tũkoragwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ũngĩmĩrora wega nĩ ĩthiĩte ĩkĩreducaga, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wamenya harĩa hena mũthigari na nĩwe my neighbor rĩ, ndũĩ ũrĩa ũragĩkaga ndũgũgĩthiĩ na mbere, nĩ tondũ nĩ ũrakĩmenya mũndũ ũcio akĩrĩ maitho-inĩ maku, nĩ agũgĩkuoya agũtware station. Okorwo nĩ reporting ya crimes ĩkahũtha mũno, tondũ to nginya ũthiĩ station, nĩ tondũ mũgĩikaranĩtie nake hau rĩngĩ, nĩ tondũ ũgũkĩmũkunya ũkĩmũkunyakunya ũkĩremwo. Na handũ haha rĩ, hatirathiĩ wega. Harĩ mũndũ ndokĩrie thimũ rũcinĩ ũgwĩtwo Levi Cones. Levi Cones akoragwo nyamũ ĩno ya kĩrĩa ya Cast TV. Anjĩra handũ aikaraga na haha kĩrĩa rĩ, na haha Komaroko rĩ, anake hau nĩ manyuire bangi mũno, manyua bangi biũ, rĩu nginya ũtukũ, nginya thaa 6 cia ũtukũ, mena ciana mena kĩ. Rĩu anjĩra rĩu ũhoro ũcio nĩ ũrandanga mũno. Ndamwĩra ũhoro ũcio ti ũhoro mũnene mũno. Ndamwĩra kana nĩ athiĩte hau he OCS, anjĩra nĩ marangĩtie na borithi, na maũndũ macio matirĩ mareka atĩa, matirĩ marakinyanĩra. Ndamwĩra by Tuesday rĩ, nĩ tũgathiĩ hau na tũthiĩ na andũ arĩa marũgamĩrĩire mwena ũcio, tũthiĩ tũkore OCS, nĩguo anake acio rĩ nao matuĩke na chadi. Ndũĩ to kũmahũra, ndũĩ nĩ anake anini aya marĩkia cukuru, na rĩngĩ nĩ wakĩona thirikari ĩno onokorwo no tũrakiuga tũbeca twa ndamu no tũragĩthiĩ kũrĩa kũngĩ makĩagĩrĩire gũkĩruta wĩra, maũndũ macio no marakĩhĩtana mũno. Tuge atĩrĩrĩ, rĩngĩ nĩ mawagi ma wĩra kana nĩ kwaga kanyamũ ka mũhuko, no nĩ wamenya ona hĩndĩ ya wĩra ũgũka rĩ, ũngĩkorwo nĩ wethũkirie rĩ, Idea ĩyo maũndũ macio matingĩkorwo marĩ kĩ marĩ mega. Tũkoiga atĩrĩrĩ, wauga atĩrĩrĩ, rĩu borithi ona ciaikarania na andũ kũrĩa rĩ, kũrĩa matũra-inĩ rĩu ta kũu, tondũ nĩ ngũmũraiga kana nĩ mambĩrĩria gũkombora kũu, akanjĩra matirĩ marambĩrĩria gũka. No na maũndũ macio nĩ makũhũtha, tondũ rĩu neighbor gũkorwo arĩ mũthigari, nĩ ona andũ maranyua bangi harĩa, agũka mere inyuĩ mũtige, tondũ wa mbere borithi nĩ ciagĩrĩire mũno, nĩ force yambaga kwamba gũkania, ũngĩkĩaga gũkĩigua gakĩoya kĩ ikinya rĩu rĩngĩ wagĩguthũkio harĩa station, maũndũ magakĩagĩrĩra. Wanjikũ wa kawaida rĩ, nĩ tu okay kenjoe ndĩ example ya niĩ niĩ gũikarania na mũthigari rĩ, nĩ ngũigua he haritũ, tondũ wa mbere rĩ, ndiramenya atĩrĩrĩ kana we wĩra waku ũrĩtindaga nĩ kũrora ũrĩa nĩkĩ niĩ njĩkaga. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ugire nĩ atĩrĩrĩ, kũringana na culture itũ rĩ, nĩ hegũkorwo hena wĩra mũritũ mũno wa gũ convince mundu wa kawaida wa njiko ati ino ti force anymore, ino ni service. Hindi ciothe wona muthigari wetagirira kuigua gijana toga wapi nenda wapi, uguo niguo twetagirira. Uguo in fact o uguo wauga ona mundu muthure arathie road block akamba kuiyuria gite-ini wega nigetha akinya haria mundu one uno mundu wa bata ndakonekete na mahitia. Ndakonekete na mahitia niguo relationship iyo ri tondu iyo ni relationship nditu muno kugeria kumituma ni uria indarukangu ri tukurutia nako. Wa mbere o toguo twiga ni tugeretie guthie mathomo-ini na inyuĩ ndĩmũcokeria ngatho mũno tondu na wĩra ũyũ tũraruta haha rĩ ndũĩ no kwĩra andũ andũ acio tũrĩ nao kũrĩa na maũndũ macio nĩ makwagĩrĩra tũmũcokerie ngatho tondũ wa maũndũ macio. Tuge atĩrĩrĩ, room ndĩakirwo na mũthenya ũmwe, is a process. Koguo rĩu no andũ no magũthiĩ makinyitaga maũndũ macio. Ningĩ ũcoke ũkĩmenya andũ aya rĩ nĩ our brothers and sisters tũkũrĩte nao. Ũgathiĩ wĩra wa media, ũgathiĩ ũgathomera haha nĩ ndonire nĩ warĩkirie masters, ũgacoka ũgathiĩ maũndũ marĩa mangĩ, maũndũ macio mothe ũkona nĩ magĩrĩra na tũthomete nao, na kĩrĩa ũngĩ nake agathiĩ kĩganjo na kũrĩa kũngĩ. No ndũkariganĩrwo andũ acio nĩ andũ arĩa tũkũranĩtie nao na tũgathiĩ. Ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ, rĩu we tawe wĩrĩga kũnyitwo nĩ mũthigari rĩ, kana wĩrĩga gũcemania na mũthigari ngiugĩra TV-inĩ. Nĩ ndĩramenya nĩ gatene tondũ wa mbere ndũĩ mwĩhia na ndwĩhirie tondũ maita maingĩ rĩ tondũ maita maingĩ rĩ ũkoraga nĩ mũndũ mwĩhia kana nĩ mũkora kana nĩ mũici, no nginya wĩtigĩre kana nĩ ũrona ta ũngĩka kĩũndũ gĩa gwĩka ũru. Rĩu nĩkĩo ũrona andũ mena kaguoya kau tondũ nawe rĩ ndũĩ nawe mĩgendere yaku ya mĩkĩre ya maũndũ nawe no nginya ũkĩrora ndũgagĩkore nawe no ũgĩtamũraga andũ ngeta ũtukũ ũcoke uge borithi iroka gũtuĩka atĩa gũkũ, nĩ ũkona biacara ta ĩgwĩka atĩa. No tuge atĩrĩrĩ, maũndũ macio mangĩgakinya hau nĩ mekĩte ũthuthuria mũingĩ mũno na nĩ kuonekire atĩrĩ ona mabũrũri marĩa mangĩ mathiĩte na mbere noguo gũgĩkoragwo. Hĩndĩ ĩrĩa borithi ciaikarania na raia, crime rate nĩ ĩcokaga thĩ mũno tondu ona ukienda gwika uru ni ugwitigira haha ona tiga uhoro wa ati wikinaĩ tondu fine ngimenyaga haha ta riu ri haria nie njikaraga ri niguo opposite ri ploti imwe hau mbere ri niho CID maraikaraga niguo riu ri riu kamũira magithamĩtio hau niho maraikaraga riu nĩtũramenyaga hĩndĩ ciothe nĩ na handũ hau nĩũraigua hatikoragwo na ndũkaigua kĩ kana kĩ tondũ nĩ secure mũno hau hena mũthigari koguo mũici nĩ ekũigua ũritũ wa kũgeria. No rĩu rĩ hena niĩ mũndũ wa kawaida mũndũ ũtakoragwo ehokete mũthigari mũndũ ũkoragwo wĩtigĩrĩte mũthigari relationship ya mũkenya wa kawaida na ya mũthigari rĩ na niho hau niho nyuma mũno rĩ ĩ kũndũ kũraya mũno ĩngĩgatuĩka relationship ĩrĩa tugaga ya ubest ĩ atĩ twĩna ũrata wa gĩthemba atĩ na thigari irirayaga na ithuĩ twĩ ta raia nĩgetha tũmahe information nĩgetha mahote kũruta wĩra wao. Nĩguo ndĩroria atĩrĩ nĩgetha tũ improve relation fine nĩ brothers and sisters no hĩndĩ ĩrĩa wekĩra kĩraũni maũndũ macio mothe ndariganĩrwo. Na nĩguo tũroiga atĩ tondũ nakuo gũtirĩ gwakorwo na maũndũ ta maya thĩinĩ wa bũrũri-inĩ rĩ nĩ hĩndĩ tũrameka atĩa tũgũthiĩ o kahora o tũkĩmenyagĩra twĩke atĩ ona nyũmba tũgĩaka rĩ nĩ ĩkĩambagio harĩa thĩ ĩgathiĩ yambatĩte ĩkĩte atĩa yakĩtwo nginya ĩgakinya kũrĩa rooftop mũgacoka mũgagĩkĩra thimiti na maũndũ marĩa mangĩ andũ magakĩingĩra magagĩka atĩa rĩu nao rĩ makwambĩrĩria gũka ndũĩ ona matiũkĩte aingĩ still marĩ o kambĩ-inĩ marathiĩ o magĩkaga atĩa o magĩũkaga rĩu hĩndĩ ĩrĩa magũkinyĩra nĩ moka biũ rĩ maũndũ macio ona andũ makuga ona twagĩte kwambia tene nĩkĩ nĩ tondũ makona ũhoro ũcio ũrĩa wagĩrĩra na woka wega biũ. Rĩu koguo tuge atĩrĩrĩ nĩ tũ encourage raia itũ na andũ aitũ a bũrũri-inĩ o harĩa handũ hothe marĩ atĩ ona mũthigari ũcio kana kũu ũke ũmũ embrace ũmenye nĩ mũndũ amũciaranĩirwo nake na ũmenye bũrũri ũyũ dunia yothe hĩndĩ ĩrĩa ĩtũraga gũtirĩ hĩndĩ gũkaga mũraia na gũtirĩ gũkaga mũborithi. Koguo rĩu nĩ njĩra citũ tũmenye atĩrĩrĩ andũ aya tũgũikarania nao atĩa andũ aya tũgũtũrania nao atĩa na nĩ wamenya borithi hĩndĩ ĩyo magũka na kũu nĩ gũgũkorwo kũrĩ kwega mũno tondũ harĩ ũngĩ mũndũ wĩna haha ũguo kĩrĩa na haha Kĩrĩnyaga mũthigari anjĩraga rĩu maũndũ macio nĩ magoka wega mũno tondũ ciana ciake harĩa ithomagĩra rĩ maikaraga kambĩ ona ahũrwo transfer rĩ athiaga na kĩ na famĩlĩ yake o kũrĩa guothe athiĩ ahũrwo kũrĩa kũngĩ rĩu matũraga mekaga atĩa matũraga morũra no rĩu hĩndĩ ĩrĩa athiĩ gũikarania na raia rĩ we nĩwe arĩkoragwo arĩ mũhũthũ wa gwĩka atĩa wa gũthiĩ tondũ famĩlĩ ĩyo nĩ yekire atĩa nĩ yacetũrire kũu na nĩ ũkũĩ nĩ gwagĩũkire sacco Koguo no athiĩ akĩoe tũbeca harĩa agũre kanyũmba hau na akĩre twana twake hau. Rĩu nona ũhoro ũcio wa gũthamathamia ciana icio rĩ nĩ wathira. Rĩu ona ciana icio nacio rĩ itige kwagaga nĩ tondũ mao magũkĩagaga nao makahĩtanĩrwo bũrũri-inĩ. Koguo maũndũ macio nĩ tũrera raia aitũ matuĩke a kũma embrace na maũndũ macio makorwo marĩ mega mũno na tũmamũkĩre wega biũ na tũriboti maũndũ marĩa marĩ namo kũrĩa aici a ngũkũ, aici a kĩrĩa, maũndũ macio mothe magĩre. Rĩu ona arĩa me gũkũ anene aya maratũnyarira na mbia cia damu, ona no tũgũkĩhoya Ngai maũndũ macio namo makinyanĩre tondũ no tũgũkĩheana habari maũndũ macio makĩagĩrĩre. Expectation yaku nene kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Hillary Mutyambai nĩkĩ? Hillary ena wĩra mũnene tondũ naguo wĩra ndũgĩthiraga. Challenge ici cia maũndũ nacio ciumagĩra o mũthenya tondũ rĩu nona rĩu thikũ ici tũraria ũhoro wa maũndũ metagwo cyber crime, na maũndũ marĩa mangĩ, na maya nĩ maũndũ ma technology na maumagĩra o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Rĩu nĩ tũrakĩhoya mũno nake agerie kumĩra na apps na maũndũ marĩa magĩrĩire makũhota kũhũrana na crimes ũrĩa ireka atĩ ũrĩa ithiĩ igĩthiraga. Okorwo nĩ ũhoro wa ũcio rĩu tũrarĩrĩria ũhoro waguo no akĩona ũrĩ ongoing akĩũnyite na hinya mũno na andũ makĩheo ithomo nyingĩ mũno nĩguo borithi ciagĩũka kũrĩa itikae kuoneka cirĩ thũ moneke marĩ andũ a bata mũno. Maũndũ macio mangĩ nĩ atĩ ti gũkiuga gũkũ makĩrĩ no marakĩingatwo, nyũmba icio ikĩrĩ o kuo no cigũkĩbatara gũgĩthondekwo na maũndũ macio makĩagĩrĩre. Mĩcara nĩ ũkũmenya borithi citũ nĩ ciakĩhinyĩirio mũno. Kengũria kĩũria nĩguo baba tondũ nĩ woka ha mĩcara nĩ hega na niĩ ndetagĩra mũndũ wothe ũrenda kuongererwo mũcara tondũ nani gũkũ no nyendaga kuongererwo mũcara. Gũtirĩ mũndũ ũthũire kuongererwo, gũtirĩ mũndũ ũthũire kuongererwo. Ona gũkũ nĩ twaratha wongererwo mũcara. Amen, hallelujah. No tũgũtonga maũndũ macio magĩrĩire. Rĩu rĩ he kĩũria ndĩyũragia na nĩ ndĩrorĩtie ira na nĩ njũrangagia haha nĩguo tondũ nĩ tugaga mũno tuongerere thigari mĩcara na tũthondeke working environment yao ĩkorwo ĩ njega na nĩgetha makorwo mena ũigĩrĩrĩki mũingĩ na nĩgetha tuone wĩra wao wĩ mwega. Kĩũria kĩrĩa ngoragwo nakĩo mũno nĩ atĩrĩrĩ, tondũ o mwaka kwarutwo riboti ya ungumania kwĩragwo thigari nĩcio itongoretie thĩinĩ wa ungumania nĩ ũndũ wa 250 kuoya riboti icio ndikoragwo ndiciĩtĩkĩtie, niĩ njĩtĩkĩtie nĩ mbunge no ndweka wega mũno no ho ngwendaga gũka no nĩ tuge atĩrĩrĩ fine tondũ nĩguo riboti ciugaga nĩ tũgĩcirũmĩrĩre. Kuongerera mũthigari mũcara rĩ ona tũmũrĩhe 100,000 kana 200,000 rĩ, ungumania nĩ ũgũthira thĩinĩ wa police service. Ngoja kidogo, ngoja tushike simu. Tũhũrĩre thimũ mwĩroreri, tũraria ũhoro wĩgiĩ ũikarania ũrĩa tũgũkorwo tũgĩikarania na thigari thĩinĩ wa neighborhood kana thĩinĩ wa icagi iria tũkoragwo tũgĩikara mburoti-inĩ na kũrĩa kũngĩ, nĩ tondũ thigari nĩ ciatigire kũheo nyũmba, rĩu maraheo kĩndũ gĩtagwo house allowance. House allowance nĩ mbeca cia nyongerera iria mũndũ anengeragwo nĩgetha ũthiĩ ũgethe kanyũmba ga gũikara. Ũguo nĩ kuga neighbor yaku ũcio hau next mburoti-inĩ kwanyu hau mĩeri 3 ũguo ĩgĩũka gũthira ũgũkora nĩ mũthigari ũmwe kana thigari 2 kana nĩ thigari 3. We nĩ ũkũigua wĩ comfortable gũkorwo ũgĩikara neighborhood ĩmwe kana thĩinĩ wa area ĩmwe na mũthigari atĩ ũkoragwo neighbor waku nĩ mũthigari. Ũkũigua ũhoro ũcio ũgĩũka wega ĩ kana nĩ ũkũigua kidogo ũkĩhinyĩrĩrĩka? Tũhũrĩre thimũ namba cia hau ũguo TV-inĩ yaku. Kameme TV, hello. Good morning. Joe Mondia. Joe Mondia from Ruiru. Okira. Ndũkĩngĩthirie chairman mtetezi wa polisi. Twageithĩka mũno. Na ndaigua no atuĩke mũtangathi. Ĩtiguo? Kũringana na ũrĩa araria rĩ. Ndakora tũkũmũnengera ũrĩa wa kĩrumba. Kweri ni mtetezi wa askari. Thank you mũno, thank you mũno. Rĩu niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Mbũrũ. Ni ũhoro wa gũikarania na thigari ona ndirona wĩna thĩna. Ona nĩ kũrĩ twaikaranagia nao na still is our brothers, nĩ brothers itũ tũceretwo hamwe nao, no toguo wathire ũgĩka course ĩyo ya mass and communication ũrĩa ũngĩ agĩka ya ndagĩtarĩ. No niĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩreyũria mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ wa Ndũng'ũ, tondũ tũramenyerete kũmonaga rĩu marĩ handũ kambĩ-rĩ, kũngĩũka kĩũndũ for instance ta rĩu ũtukũ tondũ tũteng'agĩra borithi rĩ, na andũ aya nĩ macoka nĩ marutwo kambĩ matwarwo kwa tũrĩmethaga ku tondũ to nginya tũmenye kũrĩa marĩ. Ũrona nĩ kũrarĩ very easier kũmaget me handũ hamwe ũguo kambĩ-inĩ ũguo. Na rĩu nĩ mauma kambĩ rĩngĩ ũmwe nĩ athiĩ ikara ta rĩu gũkũ Ruiru rĩ, mũndũ nĩ auma haha nĩ athiĩ akombora rĩngĩ kahũa, ũcio ũngĩ nĩ athiĩ nĩ akombora kũ. Nona rĩu nĩ manyagana. Rĩu hau ngona hena thĩna. Njoke njĩre mtetezi wa askari atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma thigari cia Nairobi County na Kiambu Mathutũkanio a Kiambu maraheo allowance nini na Nairobi maraheo nyingĩ. Na ũngĩrora mĩikarĩre ya Kiambu na Nairobi nĩ ta irathiĩ gũtwarana, tondũ kwaria ma ona no ũkorwo nyũmba ciĩna goro gũkĩra Nairobi. Koguo hau no nyende ndĩmwĩre atĩrĩ, ona akĩmatitagĩra ĩ, ai anga thigari cia Kiambu nĩ irahinyĩrĩirio, tondũ ũrakora house allowance yao nĩ nini. Na ndikĩrĩ mũthigari, kĩro ndĩrateta ndĩ mũthigari, niĩ ndirĩ mũthigari, no allowance yao nĩ nini. Ta mũria hau nao hagũthiĩ atĩa, tondũ kwaria ma nĩ marahinyĩrĩirio. Maratua atĩ Kiambu nĩ gĩcagi. We love Kameme because Kameme is the greatest station in Kenya. Asante. Thank you. Ũraigua Joe Modi arauga atĩ mũratua thigari cia Kiambu cikaraga gĩcagi. Kameme TV, hello. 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 Yeah. Wĩ mwega? Ndĩ mwega, ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Nĩ warahũka o wega? Ngũragia atĩrĩ, au nĩ Kameme? Gũkũ nĩ kwa Kameme TV, geithania. Aya, ndageithania ĩ. Aya, ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ? Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ, brother? Niĩ njĩtagwo Joseph. Atĩ wĩtagwo? Joseph Njirũ. Njirũ, wĩ kũ? Ndĩ Embu. Ũkwenda kũũria atĩa? Niĩ ndĩrerorera Kameme no ngwendaga kwaria ũhoro wa borithi. Aria nĩkĩo twĩ haha. Ngugaga andũ nĩ wega ũguo maroiga atĩ andũ no maikaranie na borithi. No ningĩ no nyende kuga borithi nĩ marĩhwo mĩcara mĩega nĩguo gũtigakorwo na ungumania mũingĩ. Ũkuona kuongererwo kwao kwa mĩcara nĩkuo gũkũnina ungumania? Mĩcara mangĩrĩhwo mĩega, ũngĩona borithi aingĩ nĩ matuĩkagĩrwo mũno nginya ũgakora nguo ciao nĩ thiru. Nĩguo. No wakora mĩikarĩre yao nĩ mĩhinyĩrĩrĩku mũno, no mangĩrĩhwo wega, I'm very sure no maheane service njega, tondũ they are just human being na nĩ njũĩ mena family na responsibility ciao. Nĩguo. Na nĩ ũraimagine mũndũ angĩkorwo na arms ta mĩcinga na kĩ, na akorwo nĩ mũndũ resilient, ndarahũthĩra mĩcinga na mĩikarĩre mĩũru rĩ, mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũbatiĩ kũrĩhwo wega. Na arabu njuge reforms ũguo irathondekwo rĩ, ndĩrona ta irathondekwo kahora, tondũ ũngĩkorwo kĩndũ ta thigari cia AP, ndĩrona ta o mahinyĩrĩrĩkĩte mũno mwena ũkoniĩ mĩcara. No otherwise niĩ no nyende biũ biũ gũkorwo na ũndũ ũngĩtũma borithi monekane onao nĩ mararĩhwo mbeca njega. Haya, thank you mũno. Ndutinde wega Jose. Thank you mũno Kameme. Asante sana. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello. Ũhoro waku? Ti mũũru Mr. Mburu. Rĩu niĩ njĩtagwo John. John kuma Mwea. Kuma Mwea. No mũratũhandĩra mũcere? Tũhandĩte mũno mũcere, no maĩ gũtarĩ. No maĩ, nĩ gũkura brother, ndũkamake, nĩ tũrahoya Ngai. Ũguo nĩguo wega, tũramũthikĩrĩria. Thank you. Kwa ũingĩ Kameme. Asante. Rĩu niĩ kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ. Ũria nĩ tũraigua. Aya, rĩu rĩ, ta rĩu ũngĩtua kũrora, tuge ndĩ mũndũ wa kawaida, niĩ ndĩ mũndũ wa bikibiki. Na ndĩ na indo ciothe. Aya, no wathiĩ wakora mũthigari barabara. Ndĩrenda kũmũhe 50. No nĩ ethagĩra mũndũ mahĩtia mangĩ. Arabu rĩu niĩ ngona koragwo angĩkorwo hena handũ tiga gũthiĩ kuga kwa borithi. Hello. Tiga gũthiĩ gũthitanga kwa borithi. Akorwo hena handũ angĩ, tondũ ta rĩu ona ũngiuma ũthiĩ Wangũrũ na warega kũmũhe kĩndũ ĩ, mũndũ athiaga ũgathiĩ ũkongerwo mahĩtia mangĩ. Rĩu koguo wĩre mũtongoria atũrorere. Tondũ ũngiuga ndũkũheana 50 nĩguo atĩ ũrũgame na maĩ. Nĩguo. Ũgũthiĩ ũcoke wongerwo mahĩtia mangĩ. Na nĩ ũndũ tuĩkĩte tũrorete tũkona. Thank you Johnny. Amen. Haya, no geithie future ĩyo twaigua hau. Kabisa. Haya, tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Haya, thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra messages iria wĩ nacio, nyambe thome messages cigana ona kamũira tũcokane tũcokereirie na mũndũ ũgwĩtwo Faris Mwangi, akoragwo arĩ chairman wa Tetea Police. Ndĩmwĩrire ageithanie aheana opening statement na no wega tũrĩ o haha. Tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũikarania wa thigari na raia. Ngona harĩa Thuku wa Kahenya augĩte atĩrĩrĩ, atĩ ti ũru gũikarania na mũthigari tondũ nĩ mũndũ, no kaguoya gatingĩkĩaga kũringana na wĩra wake. Mũndũ ũrarũgama igoti-inĩ akera jaji ũitwo. Wona guoya witũ kũrĩa umbaga. Reke tũthome composition ya Jared Njogo. Augĩte atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrona arĩ wega tondũ raia nĩ kũgeria gũkorwo na mĩtugo, nĩ kũgeria gũkorwo na mĩtugo mĩega hĩndĩ ciothe tondũ ndaramenya nũ ũcio mariganĩtie. No ũrĩa Mr Mwangi mareka, no ũrĩa Mr Mwangi mareka atĩa gũtigĩrĩra atĩ mũthigari na mũraiya nĩ magĩa na ngwatanĩro njega. Na hau noho njũkĩte Faris, relationship ya mũthigari na kĩrĩa na raia, ona tũngĩikarania haha na tũtiguanaga, nĩ ndũthuraga neighbor yaku no nĩ tũgũikarania. No akĩganda ũyũ kwanja nĩ areganĩte na maũndũ macio, augĩte aca nĩ haritũ mũno, nĩ magire wĩhokeku, kuoguo ona ndingĩigua kinya andũ akwa me safe ndaumagara thũ, no ngũkiuga no ngũkĩigua ndĩ mũgitĩre nĩ mũcinga kũnguhĩrĩria, no ũmenye mũcinga o ũcio no ũndue gĩcungi, no ũndue gĩcungi. That is true, ũcio nĩguo andũ makoragwo naguo. Jacqueline Nyambura, gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia but ĩkũrehe rũmena gatagatĩ ka raia na thigari, ona kaba maikare kũrĩa maraikaraga itĩo itũre. Jacqueline, no nyende ũ explain wega statement ĩno yaku ya kuga atĩ nĩ gũtũma gũkorwo kwĩna rũmena rũingĩ mũno. No nyende kũmenya thinking ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Esther Thathi, thigari ũru wao nĩ kwaga kuelewa raia na kũmathikĩrĩria. Henry Njenga Mũgwe, ti wega tamaa yao nĩ njũru. Ũkũrĩtie atĩrĩrĩ Faris, nĩguo mũthigari tũngĩmũrĩha ciringi 100,000 rĩ, ungumania nĩ ũgũthira thĩinĩ wa police force? Nĩ kĩũria kĩega. Wa mbere nyambe njoke o harĩa ũkũgwetete njuge atĩrĩrĩ, thigari nĩ cionekaga tarĩ cio corrupt thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. No kĩo gĩtũmaga moneke tarĩ o corrupt tondũ nao nĩo marĩ kũrĩa na raia, nĩo matindanagia nao, nĩo makuruhanaga mũno mũthenya o mũthenya, tondũ mahinda marĩa ũgũtinda mũthenya ndũngĩaga gũkorwo ũcemanĩtie na mũthigari ũmwe kana erĩ o mũthenya o mũthenya. No tũngĩaria ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma na mawoni ma nũkũmenya makĩũragio andũ, na andũ no makĩrutagwo nĩguo citwarithanio, no tũngĩaria ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, kwĩ kũndũ kũingĩ raia matakinyaga ta mawabici maya manene, matihotaga gũkorwo marĩ mbunge, matihotaga gũkorwo marĩ kũrĩa ministries-inĩ, matihotaga gũkorwo marĩ kũrĩa kwa immigration, matihotaga gũkorwo ta kũrĩa ndĩgua mbeca cia damu irora na maũndũ macio cia damu nĩ igũthurĩte mũno. Tondũ mbeca icio ingĩ irahũthĩka kũhe raia maĩ na gwakĩra borithi nyũmba ici tũratinda tũkĩaria ũhoro wacio, na maũndũ macio mothe nĩu iragĩthiĩ mũhuko wa mũndũ ũmwe. Tuge atĩrĩrĩ, mawoni macio tondũ nĩmo andũ makĩneanaga rĩ, no ũngĩrora kũrĩa mbeca ciũragĩra mũno, ciũragĩra kũu ndagweta, na nĩ mbeca nyingĩ mũno. Rĩu kanyamũ gaka nokorwo matikĩrĩ othe no anini, tondũ nakuo ikonia rĩtikĩaga waru ũmwe mũbuthu rĩ. Ĩyo nĩ nature ya dunia, tondũ ona wathiĩ kũrĩ arimũ kũrĩ ũkũigua maranyita twana na ũhoro ũcio ndũgũgĩkĩrĩrwo mũno, wathiĩ ndagĩtarĩ ũkaigua kũrĩ ona maũndũ, ona wagĩũka borithi-inĩ ndũgũkĩaga mũndũ ũmwe kana erĩ, tondũ nĩ nature, nĩ mũndũ na nĩguo akĩũmbĩtwo. Ona hĩndĩ ya mutha nĩũkĩona kũrĩ o mamũikagĩria mahiga. Wĩra waku nĩ tetea polisi, no nĩ mateteire mũno. Thigari nĩ cioyaga 50 na gũkũ ũguo barabara-inĩ, na nĩkĩo meragwo nĩo the most corrupt. Rĩu ũracokia harĩa ngũri, tuge atĩrĩrĩ, mangĩongererwo mũcara rĩ, mongongererwo mbia, nĩho ngũkaga, mangĩongererwo mbia rĩ, of course mbeca itikĩiganaga, no mangĩheo reasonable. Ũkũigua mũthigari nĩ aheo ngiri ta 50, no waigua nginya ona ateti ũrĩa mararehe kĩrĩa athikĩrĩria aitũ marehe thĩna nginya house allowance nĩ nini, kũraiga wĩ Kiambu na wĩ Nairobi, na tondũ no tũrageria gũteta, tondũ tau ndĩrona maheo 9,000 na kĩrĩa, no tũrakĩgeria gũkĩaranĩria nĩguo at least ka house allowance gakĩambambatĩre, tondũ na gũkũ Nairobi nyũmba kana Kiambu ũngĩkĩruta nyũmba 8,000 kũ. Tuge atĩrĩrĩ, maũndũ macio marĩ ho, na nĩho tũrakĩenda mũndũ Inspector General ũrathurirwo, nĩ tũkwenda arĩrĩrie maũndũ macio mũno nĩguo borithi citũ cituĩke a kuongererwo mũcara, nĩguo nao makĩhota kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ ciao tondũ makĩrĩ ona maũndũ maingĩ. Mbũrũ reke twarie ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Tau hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩga na harĩa hanyu police station rĩ, na ndĩrĩ yaheo nginya ngari ũmũthĩ, no njiguaga no tũgeragia gwĩtia nĩguo station ĩyo yanyu ĩgĩkorwo na ngari. Nĩguo matũrĩtie, ndũraga njũragio kaĩ mbũrũ watũriganĩirwo twagũtũmire gwĩ Koinange, maũndũ kaĩ gwathire atĩa. Rĩu tuge atĩrĩ, ũngĩmũrora nginya ona kĩratũ kĩrĩa akoragwo ekĩrĩte rĩ, nĩũkuona mũndũ ũcio tafadhali, mũndũ ũcio nĩ athirĩirwo mũno, na ũgũkora arĩ na ciana irenda ithome na maũndũ marĩa mangĩ. Sure tũkoiga atĩrĩrĩ, reke borithi citũ tondũ nĩ iraruta wĩra mũnene mũno. Ĩyo nĩwamenya ta hĩndĩ ĩyo haratuthũkĩte na haha mũkawa-inĩ ũrĩ na haha kwarĩ na maprofesa maingĩ mothe, ona tondũ andũ matindaga makĩoria ũhoro wa borithi, na ciothe irarĩ thutha wa mũthigari makumĩrĩire. Ũyũ nĩwe na nguo cia cuma ndangĩrathĩka. Rĩu ũkĩona atĩrĩrĩ, mũthigari reke tũmũhe gĩtĩo biũ na tũmũnyitĩrĩre biũ, na kũ harĩa harehe thĩna rĩ, tondũ hatikĩaga rĩ, naho rĩu nĩ ithuĩ tũgagĩũka tũkageria kũrũnga arĩa nao ma dismiss ũrĩa gũtagĩrĩire rĩ, nao nĩ tũkaga, tondũ maũndũ macio nĩ ũgũkora onao nĩ makĩigagĩrwo maũndũ maingĩ. Nake ũrĩa nake mũru rĩ, na nĩkĩo tũkĩte na programs nyingĩ mũno nginya ciao cia meciria na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, tũkĩgeria kũrũnga nĩguo maũndũ makĩagĩrĩre. Na nĩ ũgũkĩona mwananchi nĩ agĩsupport maũndũ macio mũno. Of course tũtingĩkorwo twĩ 100%, no nĩ ũgũkĩona andũ nĩ marenda mũno mũno borithi cithiĩ na kũu mĩciĩ-inĩ, moke tũikaranie, na nĩguo rĩu maũndũ macio namo makĩagĩrĩre. Na kaguoya kau andũ marĩ nako rĩ, gakũgĩthira. Ndũkahe mĩaka ĩrĩ, gathire. Kĩũria kĩa mũthia. Nĩguo. Tondũ thigari thikũ ici wathikĩrĩria, no economy nĩ ĩthũkĩte mũno. Mũno. Rĩu wathikĩrĩria ũkaigua atĩrĩrĩ, thigari ona nĩcio iranyitanĩra na mĩkora. Na nĩkĩo ũraigua ona andũ nĩ marauga atĩrĩrĩ twĩna guoya. He mũndũ auga atĩrĩrĩ hau, nĩ no njigue ndĩ proud mũno gũkoragwo atĩ nĩ ndĩragitĩrwo nĩ mũcinga, no nĩ ndĩraririkana wega atĩrĩrĩ mũcinga ũcio noguo ũngĩndua gĩcungi. Maũndũ merĩ, wa mbere thigari nĩcio iratuĩka thikũ ici nĩ iranyitanĩra mũno na mĩkora kũiya andũ. Wa kerĩ na most important rĩrĩ nĩ mental state ya thigari. Tondũ thikũ ici rĩ hena ũhoro wĩgiĩ mental health issues mũno mũno cireyumĩria thĩinĩ wa police force. Ũkaigua ĩhĩ ngũkorire ũkĩaria na mũtumia wakwa ngakũhũra mbembe we na mũtumia na mwana wakwa. Mwananchi wa kawaida rĩ, kana ithuĩ twĩta bũrũri rĩ, twĩke atĩa nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ maũndũ macio rĩu tondũ nĩ twanjia gũikarania rĩ, twĩke atĩa nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ maũndũ macio kĩũria kĩega mũno, kĩũria kĩega mũno. Hĩndĩ ĩrĩa we wanakorwo ũritũhĩirwo nĩ maũndũ rĩ, na wanagĩkorwo ũritũhĩirwo nĩ maũndũ, umagĩra gacagi ka hau hanyu mukaria na andũ kũu, ũgĩcoka nyũmba ũkarona tiga kaũndũ kau gakuona kanini mũno, kũrĩ ũngĩ wagereire kaũndũ kau ageka atĩa. Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo na borithi ici citũ rĩ, mũndũ ũyũ ũmenye arandiru na andũ na mĩkora, na nĩ mũndũ ũreciria, ũkamenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa athiĩ ahũra mũndũ na hau ahũra mũkora, kana aratha gĩtoi na hau ũguo akĩratha, aratha mũndũ na aratha thakame, maũndũ macio nĩ magũcoka mamũcokere thĩinĩ wa hakiri-inĩ ciake. Na mũcoke muge mũmũtware kambĩ, mũthiĩ mũmũhingĩre kũrĩa, rũciũ okĩre athiĩ ona maũndũ marĩkũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa arĩ nja rĩ, nĩ akumĩra rĩu hau andũ-inĩ acio, kĩrĩndĩ kĩu kĩngĩ. Nĩagĩa na environment tofauti. Environment tofauti. Arangie na andũ. Agĩcoka wĩra-inĩ wake rũciũ rĩ, maũndũ macio magakorwo marĩ kĩ? Mamũthirĩte hakiri-inĩ na magakorwo marĩ mega. Koguo we reasoning yaku nĩ atĩ gũikarania na andũ nĩ gũkũ improve ona mental state yao. Nĩ kũ improve mũno na yagĩrĩre harĩ nake mũriũ ũngĩ ũkũrĩtie kĩũria rĩu, tondũ rĩu nĩ mahera kambĩ rĩ, tũrĩ marutaga. Maũndũ macio mathiaga na njutirota, tondũ o kũndũ guothe, tondũ onawe rĩ, ona oima haha rĩ, harĩ ũrĩa ũngĩ ũgwĩka atĩa, ũgũcoka ndũgĩtinda haha. Rĩu onao rĩ, nĩ mabangĩtwo nĩ mũnene wao, okorwo nĩ OCS kũrĩa kana OCPD, nĩ mabangĩte atĩ mũthenya ũyũ rĩ, ndĩna borithi ta 20 thĩinĩ wa station ĩrĩkũ. Ũrĩa ũngĩ nake rĩ, nĩ araire wĩra ũtukũ, nake athiĩ eke atĩa, nake athiĩ ahurũke. Koguo rĩu hau hatirĩ na vacuum ya wĩra. Hatirĩ bata wa gũthiĩ kwa mũndũ mũciĩ, atĩ nyũmba kwa mũndũ nĩgetha ũgethe mũthigari. Unless nĩ mũrataguo. Uga ũhoro. Wa mbere nĩ twacokia ngatho mũno nĩ tondũ na mũthikĩria witũ, nĩ tondũ wa mahinda macio twakorwo namo, na nĩ tũkũhoya mũno bũrũri-inĩ ũyũ witũ, na tũhoe nginya atongoria twĩna ona mbunge aya matindaga makĩnegena kũrĩa mbunge, makĩre priority ya security ya bũrũri ĩrĩ mbere. Na gwĩkĩra security ĩrĩ ya mbere rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mongererwo mĩcara, meke maũndũ marĩa mangĩ. Ta rĩu nĩwamenya bũrũri nĩ makaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ũkuona thigari cirũgamĩire gavana kana mũndũ ũrĩa ũngĩ, mambaga kũingĩra harĩa mũkawa-inĩ rũcinĩ, magatambũra ngũkũ, gũtambũra ngũkũ, na mũndũ ũrĩa arĩ harĩa ngĩti-inĩ agwetereire nĩwe ũbataire gũka wĩke atĩa. No nĩ ũkũmenya wagĩrĩire ona waingĩra hau ũkaiga mũndũ wa mbĩa rũme kanyamũ, maũndũ macio meke atĩa. Tuge atĩrĩrĩ, mwananchi nĩ tũgũkena mũno twembũrũci thigari citũ, tũmahoere mũno na tũige Ngai mbere, na maũndũ macio meke atĩ magĩrĩre mũno. Na mwona mwatwana na kũu na mwakorwo mwĩna ciũria, mũgatwĩraga namba citũ nĩ mũkwandĩkĩrwo hau, maũndũ macio magĩrĩre. Mũgĩtinde wega na maũndũ magĩrĩre. Thengiũ mũno. Tinda wega Faris, nĩ thengiũ nĩ gũka, na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtetagĩra thigari. He ũndũ wauga ũhoro wa bata mũno, na nĩ twagĩrĩire gũkoragwo tũgĩciria mũno ũhoro wa thigari, tondũ niĩ nĩ ndakorwo one of our friends nĩ arĩ mũthigari no nĩ agĩkuire. Ũndũ ũrĩa tũkoragwo tũtetĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ, thigari nĩ andũ. Nĩguo. Tutionaga tarĩ andũ, ngwĩrire wekĩra kĩraũni nĩ ũguo nĩ wacenjia mbica. Koguo nĩ wega mũno, nĩ ũrutaga wĩra mwega wa kũmatetera na kũgeria kũmahumanize. Thengiũ na Ngai witũ akũrathime. Onawe mwĩroreri wa Kameme ndũgathiĩ kũraya, twaingĩra thĩinĩ wa social hour, mĩhari wa Zima, Mama Njoki na mũndũ ũgwĩtwo Erda msanii Kirofi. Me gũkũ, ndũgathiĩ kũraya, twambe tũthiĩ tũkamenye mbembe na mboco tũragũra mbeca cigana.